Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte, Ngai ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ Ngai mũtũra muoyo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, nĩgetha tũthaithe Ngai hamwe na tũhoe Ngai hamwe na twĩtĩkie Ngai hamwe maũndũ-inĩ mothe, na tũmenye nĩ kwĩhokerwo twehokerwo rĩera rĩrĩ, nĩ kwĩhokerwo twehokerwo mũthenya ũyũ, nĩ kwĩhokerwo twehokerwo ihinda rĩrĩ, nĩgetha twambararie Ngai witũ na tũmũnenehie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na rekei tũhoe. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na ũtugi waku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na we wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai ũnyamũre rũcinĩ rũrũ na ũtindanie na niĩ. Ndahoya Ngai ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ na ũnyite guoko arĩ we. Ndahoya Ngai gũkwĩhoka mũno na ndikehoke indo cia thĩ ona kana ngai cia mĩhianano. Reke ngwĩhoke nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, mwaki ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, nĩ tondũ gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩaku na nĩwe ũkĩamũrĩte mũrĩithi mwega. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe mũthamaki wa athamaki. We Ngai mwega, Ngai mũigua tha, Ngai mũtugi. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ririkana tũrĩ andũ na twĩ mehia-inĩ. Ririkana tũciarĩirwo mehia-inĩ na nokuo tũkũragĩra. Tũgitagĩre Ngai na ũgatũhonokia na ũgatũmenyerera. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku we Ngai wa igũrũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia na nĩ ndakwambararia mũno. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma. Theria ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rũrũ. Twagomana nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twagomana nĩgetha tũnenehie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ ũhoti. Twagomana nĩgetha tuge wĩ mũtheru Ngai. Tũtigithũkanie na mbara ciothe, tũtigithũkanie na mĩtino yothe, tũtigithũkanie na magongona mothe ma ũhoi wa caitani, no tũtigithũkanie na mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ ndaimono ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Magongona mothe maraira makĩrutwo tũburi-inĩ, magongona mothe maraira makĩrutwo nyũmba-inĩ cia Illuminati, magongona mothe makoretwo makĩrutwo nyũmba-inĩ cia Freemasons, ona nyũmba-inĩ ciothe makoretwo makĩrutwo wabici cia mĩthemba yothe, ona nyũmba iria ciĩĩtaga members only, magongona mothe maraire makĩrutwo ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wamo. Ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩhokete thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩhokete hinya wa gũtorania nĩ tondũ nĩ hinya witũ. Tũkehoka hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkehoka rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Wĩra wothe tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ Ngai reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Kiugo to kwaria reke gĩkũgocithie na gĩgũtĩithie. Twakũhoya tũhe moko maitũ nĩ kũrĩ indo mabatarĩte. Twĩkĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twĩkĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ na project tũrĩ nacio ciĩ mbere itũ. Jehova, hũthia mũrutĩre witũ wa wĩra, tũhe indo cia gũkũrutĩra wĩra na cia gũgũtungata mũthamaki, ona cia gũteithia mũtũrĩre witũ na cia gũteithia wĩra waku kĩũmbe. Ngai ĩtĩkĩra kũruta wĩra hamwe na ithuĩ, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai. Nĩ twakwambararia mũno na twagũtũgĩria na twagũtĩĩa, na twaiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Twaiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Jesu mũrĩithi mwega. Tũkĩambĩrĩria mũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, nĩ twahoya kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana. Mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, Igacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Bwana asifiwe sana. Nĩngeretie na nĩnemetwo. Ngai witũ nowe ũngĩhota maũndũ mothe. Ndĩ thĩinĩ kana twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũrĩ thĩinĩ wa Thaburi 107. Tũgĩe na mahoya ma kwambararia Ngai, tũgĩe na mahoya ma gũcokeria Ngai witũ ngatho, tondũ na kũrĩa Ngai witũ atũgeretie na agatũkinyia nĩ kĩama gĩake. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 107, ĩgĩcokeriei Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ĩgĩcokeriei Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũngĩrora mbere na ũrore thutha na ũrore mwena na mwena, no wone nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwambararia Ngai ũyũ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnenehia Ngai ũyũ, nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Rũcinĩ rũrũ Ngai atũrokeria ũtugi wa mĩhũmũ, atũrokeria ũtugi wa ũgima wa mwĩrĩ, atũrokeria ũtugi wake wa gũtũũra muoyo wa tene na tene. Ũguo ũtugi wa Ngai ũyũ witũ nĩ wa tene na tene. Ũguo twĩna ũndũ mwega ariũ na arĩ ithe witũ wa gũtũma tũcokerie Ngai witũ ngatho, wa gũtũma twambararie Ngai witũ, nĩ tondũ ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo nĩ mũnene, tha iria itũkinyĩrĩire nĩ nyingĩ, thayũ ũrĩa Ngai atũhete nĩ mũnene, kiugo kĩrĩa Ngai atũtungatĩte nakĩo nĩ kĩnene. Rekei tũgĩcokerie Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wambanĩrĩirie na ithuĩ mwaka ũyũ, nĩ ũkoretwo ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ twagũtĩĩa mũno kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tuonete wĩ mwega, nĩ tuonete wĩ mũtugi, nĩ tuonete thayũ kuma kũrĩ we, nĩ tuonete hinya kuma kũrĩ we. Ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 100 twĩ thĩinĩ wa Thaburi 107 107, na nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai witũ, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai witũ, nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ĩgĩcokeriei Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ngai nĩ atũririkanĩte, Ngai nĩ atũrutĩte riri-inĩ ũyũ agatũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Ngai nĩ atũrutĩte rebo-inĩ ĩno agatũtwara rebo-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai ekĩte igũrũ ritũ. Ũguo nĩ tũrĩ na ũndũ mwega wa gũtũma twambararie Ngai, wa gũtũma tũnenehie Ngai, wa gũtũma tũtũgĩrie Ngai witũ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ, arĩa akũũre nĩ Jehova nĩ makiuge ũguo. Wakorwo wĩ mũkũũre nĩ Ngai, rekei tũcokerie Ngai ngatho. Wakorwo wĩna ũtugi wa Ngai, rekei tũkiuge ũguo. Atĩ tũcokerie Jehova ngatho tondũ we nĩ mwega na ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Arĩa akũũre nĩ Jehova nĩ makiuge ũguo. Jehova nĩ mũtugi, Jehova nĩ mũrĩithi, Jehova nĩ muma andũ, Jehova nĩ atũririkanĩte, Jehova nĩ atũhotanĩire, Jehova nĩwe Ngai, Mwathani arogocwo. Arĩa akũũre nĩ Jehova nĩ makiuge ũguo. O arĩa akũũrĩte akamaruta guoko-inĩ kwa mũmaitha. Nĩ kũrĩ gũkũũrwo tũkũũrĩtwo tũkarutwo moko-inĩ ma waganu. Nĩ kũrĩ gũkũũrwo tũkũũrĩtwo tũkoima moko-inĩ ma mehia. Nĩ tumĩte moko-inĩ ma ndamathia ĩrĩa yanatũnyita ĩgatuoha. Ngai tũkũũre moko-inĩ ma mũmaitho ũyũ, tondũ mũmaitho ũyũ atũrangagĩra mũthenya na ũtukũ tũtigeke wega. Atũrangagĩra mathaa na ndagĩka tũtikae gwĩka ũndũ wa gũkũgocithia. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatua matua twĩ hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũgũcokerie ngatho tũkwĩre ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Tũgũcokerie ngatho tũkwĩre wĩ Ngai mwega na nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. We wĩ Ngai na nĩwe hinya witũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Reke ngoro ici Mwathani tũcinengerane na kũrĩ we. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ meciria maitũ tũmanengerane na kũrĩ we. Reke mĩĩrĩ ĩno itũ tũmĩnengerane na kũrĩ we. Nĩ tũmenyete we nĩwe Ngai ũrĩa tũbatiĩ gũcokeria ngatho. Gũtirĩ igongona rĩgũkenagia Mwathani ta igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Gũtirĩ igongona rĩgũkenagia Ngai wakwa Mwathani wakwa ta igongona rĩa gũkwambararia na gũkwĩra nĩ wega. Ngai nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ. Ngai nĩ twakũnenehia rũcinĩ rũrũ. Mwathani, kũrĩ twaciarirwo nao na angĩ matuĩkire cionje. Nĩ kũrĩ makuire, kũrĩ mathikirwo, kũrĩ mathĩnire mũno na ithuĩ nĩ tũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ twakwambararia na twakũnenehia mũno. Ngai nĩ gũtũkũra watũkũrire tũkĩũrũra. Ũgĩtwĩnyitĩra tu nĩ tondũ wa gũtwenda. Ũgĩtwĩnyitĩra tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ wa gũtũũra tene na tene. Thayũ wa Ngai witũ nĩ wa gũtũũra tene na tene. Arĩa akũũre nĩ Jehova nĩ makiuge ũguo. Arĩa Ngai witũ akuĩrĩire mũtharaba-inĩ nĩ makiuge ũguo. Atĩ ũtugi wa Jehova nĩ wa gũtũũra tene na tene. Arĩa akũũrĩte akamaruta moko-inĩ ma mũmaitha, rekei twambararie Ngai. Nĩ gũkũũrwo kũũrĩtwo. Ririkana harĩa Ngai akũrutĩte. Ririkana gĩcagi gĩa kwanyu ũrĩa wahanaga. Ririkana ũmũthĩ ũrĩa ũhekete gĩtĩo thĩinĩ wa itũũra rĩanyu. Nĩ tondũ nĩ ũteithĩtie mũndũ ũmwe kana erĩ, na ũkoya indo itũũra rĩanyu ũkamatwara itũũra-inĩ rĩrĩa ũkoragwo. Ngai witũ agakũrathima na agagwĩka maũndũ mega. Ũgacokeria Ngai ngatho tondũ wĩna ciana ciene 10 woete, wĩna ciana ciene 15 woete, ũgaciteithia na ũgacihingũra maitho. No Jehova nĩ gũkuona akuonire ũkĩũrũra. Jehova nĩ tha akũiguĩrĩire, nĩkĩ akwĩhokeire nginya nyũmba ya nyũkwa, nĩkĩ akwĩhokeire nginya nyũmba ya thoguo, nĩkĩ akwĩhokeire nginya nyũmba yaku. Ũmĩteithie nĩ tondũ Ngai witũ nĩ watha. Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Na ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ wanandĩkithia andũ erĩ atatũ wĩra, nĩ wanateithia andũ a itũũra rĩaku, turia maru wĩre Ngai nĩ thengiũ. Tondũ tiwe, nĩ hinya wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai wonekanire igũrũ rĩaku. Ngai agĩkwĩhokera ũndũ wa gũtũma ũhingũrithĩrie andũ arĩa angĩ mĩrango, wa gũtũma ũhũthĩke ta beco yake thĩinĩ wa itũũra rĩaku, wa gũtũma ũtĩĩo nĩ andũ a itũũra rĩanyu. Ngai nĩ agũtĩithĩtie. Hau Ngai akũigĩte, ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ndĩretĩkia nĩ kũrĩ na rebu ĩngĩ Ngai witũ egũgũtwara. Nĩ kũrĩ na handũ hangĩ Ngai egũgũkinyia. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai areka. Nĩ kũrĩ na ũtugi ũngĩ Ngai ekũrekereria igũrũ rĩaku. Ĩgĩcokeriei Jehova ngatho nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ mwega, nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũtugi wa Ngai nĩ ũkũgĩa igũrũ rĩa andũ ake. Ũtugi wa Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe na andũ arĩa mehokeirwo makehokeka. Nĩ kũrĩ andũ mehokeirwo maũndũ manene, no gũtirĩ mũndũ marĩ manyita guoko mateithie. Gũtirĩ mũndũ marĩ manyita makahe gĩa kũrĩa. Ngai witũ riri ũcio akũhete na agakwĩhokera, nĩ ũkwĩhokerwo mũndũ ũngĩ, tondũ nĩ ta taranda wanengeretwo nĩgetha ũtuĩke wa kũmĩonjorithia. Ũkĩmiumbĩka tĩri-inĩ, no ũkĩruma mwene ciringi, ũkĩruma mwene taranda ĩyo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũririkana na atwĩke wega. Arĩa kũre nĩ Jehova nĩ makiuge ũguo. Riri waku nĩ wa gũtũũra, hinya waku nĩ wa gũtũũra, wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ, thĩinĩ wa Thaburi 107, agĩkĩmongania amarutĩte mabũrũri-inĩ mwena wa irathĩro na wa ithũĩro, ningĩ wa gathigathini na wa gũthini. Ngai nĩ andũonganirie agĩkũrehera, marutĩtwo mwena wa ithũĩro, marutĩtwo mwena wa irathĩro, marutĩtwo mwena wa gathigathini, ona marutĩtwo mwena wa gũthini. Gũtirĩ mũrĩmo ũtarĩ mwana ũteithĩtie. Gũtirĩ mũrĩmo ũtarĩ mwana ũnyitĩte guoko na ũkamũhingũrĩra njĩra. Gũtirĩ mũrĩmo kana mwena ũtanyitĩte mwanake ũkamũteithia. Nĩ kũrĩ kana karaciarirwo na gakĩrutwo mataneti nĩ hinya waku. Nĩ kũrĩ kana ge thukuru na gagĩthoma nĩ hinya waku. Koimĩte mwena wa gũthini, koimĩte mwena wa gathigathini, koimĩte mwena wa irathĩro ona mwena wa ithũĩro. Ngai ũyũ nĩ acokerio ngatho tondũ kũrĩ maũndũ ekĩrĩte moko-inĩ maku, kũrĩ hinya ekĩrĩte moko-inĩ maku. Hinya ũcio Ngai nĩ aroka kũwongerera, hinya ũcio Ngai nĩ aroka kũwambararia, hinya ũcio Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mũnene, nĩ tondũ nĩ ũhũthĩrĩte ũrĩa wagĩrĩire, nĩ ũhũthĩrĩte indo cia Ngai ũrĩa ciagĩrĩire. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha, ithuĩ tũtekĩte ũndũ wa gũgũkenia kana wa gũkũgocithia. Tũteithie nĩ tondũ nĩ twahingũka maitho Mwathani, tũteithie nĩ tondũ nĩ watũririkania kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Ririkana nĩ kũrĩ andũ wanarĩhĩra thibitarĩ. Ririkana nĩ kũrĩ andũ wanatũma mehumbe. Nĩ kũrĩ andũ wanatũma makĩre aciari ao. Ũkĩmoya ũkĩmandĩka wĩra, aciari ao maikaraga nyũmba cia ndoro. Ngai agĩgũteithia agĩkũhũthĩra, ũkĩhe mũndũ ũcio wĩra akĩhũthĩra mbeca ciake wega, akĩakĩra mũciari wake. Mũciari ũcio akiuga mwana ũcio wake arathimwo, kĩhumo kĩa irathimo nĩwe. Ngai arotũra akũgitĩrĩte, Ngai arotũra akũmenyereire, ũtugi wa Ngai ũrotũra ũtwaranĩte hamwe nawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotwarana hamwe nawe. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Jesu arotwarana hamwe na ithuĩ, na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ mũingĩ na ũrĩ mũiganu ũtũũro-inĩ witũ maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ gũkũnganĩria kũnganĩirie andũ kuma mwena wa irathĩro, kuma mwena wa irathĩro, wa ithũĩro, agĩkũnganĩria andũ kuma mwena wa gathigathini, ona agĩkũnganĩria andũ kuma gũthini, othe akĩmarehe wabici yaku. Ta rũthĩrĩria wone nĩ andũ aigana marĩ itũũra-inĩ rĩu ũrĩ na mokĩte nĩ tondũ waku. Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega. Wĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, wĩna ũndũ wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩo na rĩkumio, wĩna ũndũ wa kũgoca Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire, wĩna ũndũ wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa agũtugĩte naguo. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ wa tene na tene. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ wa gũtũũra tene na tene. Wega wa Ngai witũ nĩ wa gũtũũra tene na tene. Nĩ kũrĩ andũ mehumbĩte mũrengeti nĩ tondũ waku. Nĩ kũrĩ andũ mehumbĩte nguo makaga gũtarũkĩrwo nĩ tondũ waku. Nĩ kũrĩ andũ ũtũmĩte we maigĩrĩre irio metha-inĩ kwao mĩciĩ, kũndũ gũtangĩrarĩirwo na gũtangĩranyuirwo. Ngai ũyũ arokũrathima, Ngai ũyũ aroeka maũndũ mega. Rekei twambararie Ngai ũyũ, tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ kũrĩ na riri akwĩhokeire, nawe riri ũcio ũkehokera andũ arĩa angĩ. Ũngĩthoma kamũraini ga kana karoiga atĩrĩrĩ, kũrĩ makorirwo makĩũrũra werũ-inĩ, njĩra ya rwaga, nĩ kwaga magĩte itũũra rĩa gũikara. We ũkĩmoya, ũkĩmahe itũũra rĩa gũikara. We ũkĩmoya, ũkĩmonia njĩra ĩrĩa mekũgera. Ũkĩmera ariũ na arĩ ithe witũ, tigai kũgerera njĩra ĩno ya werũ, tigai kũgerera njĩra ĩno ya rwaga, njĩra ĩno ndũngĩona kĩndũ, ĩno nĩ njĩra nyũmũ, ini nyika tupu, ĩno nĩ njĩra ya rwaga, tondũ ĩno nĩ njĩra ya werũ. Ngai witũ agĩgũteithia agĩkũhũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ agĩgũteithia itũũra gũkĩmenyekana nĩ kũrĩ na mwarĩ wa ng'ania wandĩkaga andũ wĩra, nĩ kũrĩ na mũrũ wa ng'ania wandĩkaga andũ wĩra. Itũũra rĩothe rĩkiumũrũrũka rĩgĩũka kũrĩ we, makĩũrũra werũ-inĩ, nawe ũkĩmonia njĩra, ũkĩmera tigai kũgerera njĩra ĩno ya rwaga, tigai kũgerera njĩra ĩno ya mũro, ũkai tũrutithanie wĩra hamwe na inyuĩ. Onawe harĩ o ũrĩa wakũnyitire guoko agĩgũkinyia hihi hau ũkinyĩte, nawe nĩ harĩ arĩa ũnyitĩte guoko na ũkamakinyia hau ũmakinyĩtie. Nĩ kũrĩ na ũtugi Ngai ararekereria igũrũ rĩa andũ arĩa mahandĩte taranda ciao na ikonjorithio wega. Nĩ kũrĩ na wega Ngai ararekereria. Ngai egwĩka maũndũ manene, Ngai egwĩka andũ ake maũndũ manene, Ngai egũtugana na ũtugi mũnene, nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte andũ magere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ũgatũma andũ aya matige kũũrũra werũ-inĩ, ũgatũma andũ aya matige kũũrũra njĩra-inĩ itagĩrĩire, ũgatũma andũ aya magerere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũkamatigithũkania na njĩra ĩno ya rwaga, ũkamatigithũkania na njĩra ĩno ĩtagĩrĩire, ũkamerekeria njĩra-inĩ ĩrĩa njega. Rekei tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ tũtuĩkĩte ũteithio kũrĩ andũ a Ngai, nĩ tũtuĩkĩte ũteithio kũrĩ andũ arĩa Ngai atwĩhokeire, nĩ tũtuĩkĩte ũteithio kũrĩ andũ arĩa Ngai atũnengerete, na gũtirĩ ona ũmwe tũhĩtithĩtie njĩra. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha, na nĩ ngatho tũragũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngatho tũragũcokeria rũcinĩ rũrũ. Nĩkĩo tũrakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ kũrĩ twakorire makĩũrũra werũ-inĩ njĩra-inĩ ya rwaga, tũkĩmacokia njĩra. Nĩ kũrĩ twakorire makĩũrũra makĩhũma nĩ kwetha kiugo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, Ngai ũkĩmahe kĩhurũko kĩega, na ithuĩ tũkĩmanyita tũkĩmerekeria njĩra ya kũingĩra ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Thengiũ Ngai wa igũrũ, thengiũ mũrĩithi mwega. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya mwathani, nĩ kũrĩ monganirio moimĩte matũũra-inĩ mothe, moimĩte mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na makĩgĩa na kĩhurũko. Nĩ twakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi mwega, nĩ twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho baba. Na moko maya maitũ tiga kũreka mahurunje mwathani, tiga kũreka indo citũ ihurunjũke, tiga kũreka indo citũ ciũre, tiga kũreka hinya witũ ũrĩre thĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mũtheru, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mũtugi, tiga kũreka andũ aya marĩre maithori makĩaragia na ruo, magĩitaga maithori nĩ tondũ wa gũthigithwo nĩ mũtũrĩre. Tiga kũreka andũ aya morie ciũria nditũ. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya, tiga kũmaherithia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩte thutha. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu ma andũ aku, herete mawĩhia na mawaganu ma atumia aya, ngahera mawĩhia na mawaganu ma anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngetĩkia nĩ kũrĩ na wĩra marutĩte ũgagũtĩithia, nĩ kũrĩ na wĩra marutĩte ũgakũgocithia. Jehova maririkane, no matoranĩrie, no meke wega. Ndanenehia rĩtwa rĩaku niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩmenya atĩ we ti itherũ nĩwe Ngai, ngĩmenya atĩ we ti itherũ nĩwe hinya witũ, ngĩmenya atĩ we ti itherũ nĩwe mwĩhoko witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, tũteithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũteithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Atĩ kũrĩ makorirwo makĩũrũra, Jehova tũkĩmanyita guoko, tũkĩmonia njĩra ya kũgerera. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ ũũgĩ ũrĩa watũheire wa kuonia andũ aya njĩra tũtiamahĩtithirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ makorirwo makĩũrũra werũ-inĩ njĩra ya rwaga, nĩ kwaga magĩte itũũra rĩa gũikara, magĩũka tũkĩmeta, magĩũka magĩikara gwitũ mĩciĩ, tũkĩmaingĩria wabici-inĩ citũ, angĩ tũkĩmanengera ngari citũ, angĩ tũkĩmatũma tũkĩmatua ma messenger, tũkĩmonia njĩra ya kũgera, tondũ nĩ magĩte itũra rĩa gũtũra. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maya watwĩhokeire, nĩ tondũ wa hinya ũyũ twĩhokeire. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũndũ twanahe mũgate wa kũrĩa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, na tondũ kwĩna maũndũ mangĩ ũratwĩhokera Ngai, nĩ ndakwambararia mũno. Tondũ nĩ kũrĩ na wĩra ũngĩ ũratwĩhokera Jesu witũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Tondũ nĩ kũrĩ na wĩra ũngĩ ũratũhe, nĩ kũrĩ na riri ũngĩ ũratũhumba. Ndũkage kũhumba andũ aya riri ũcio, ndũkage kũhumba andũ aya riri ũyũ. Jehova, ndathaithanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndathaithanĩrĩra athuri aya, ndathaithanĩrĩra atumia aya, ndathaithanĩrĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. O aya andũ mũthamaki mwega manyita andũ itũra rĩao makĩmonia njĩra, manyita andũ arĩa metanĩtio nao makĩmonia njĩra, makĩaga kũrũra werũ-inĩ. Nĩ manyitĩrĩire wĩra waku, nĩ manyitĩrĩire wĩra waku. Kũrĩ merutanĩirie mũno mũthenya na ũtukũ, kũrĩ menjete mĩthingi mĩritũ mũno ya kĩgongona gĩaku, nĩ kũrĩ maheanĩte indo nyingĩ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku, kũrĩ maitĩte mahiga, kũrĩ maitĩte kagoto, kũrĩ maitĩte mũthanga, kũrĩ magũrĩte maikoroboni ici nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Tondũ nĩ ũrarekereria riri mwerũ kũrĩ kanitha waku Ngai wa igũrũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ andũ aya nĩ tondũ wa wĩra marutĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ matũmĩte ona mĩoyo ĩrĩa ĩngĩrorũra, mĩoyo ĩrĩa ĩngĩhurunjĩtwo nĩ ngoma, ndungata ici nĩ itũmĩte mĩoyo ĩno ĩgĩe na ihinda rĩa kũigua na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na magacoka njĩra-inĩ yaku. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ mahũthĩrĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai maririkane no matoranĩrie. Wega waku Ngai reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane, ũtorania waku reke ũmaigane. Rũa mbara citũ ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũhotanĩre mũthamaki, ndũkareke tũconokere wĩra-inĩ ũyũ, ndũkareke andũ aya maconokere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkareke andũ aya mage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, o magĩkayaga, magĩgũthaithaga, magĩgitaga maithori, o magĩgwĩtaga Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Atĩ kũrĩ makorirwo makĩũrũra, kũrĩ makorirwo makĩũrũra njohi-inĩ, kũrĩ makorirwo makĩũrũra ũmaraya-inĩ, kũrĩ makorirwo makĩũrũra ũragani-inĩ, ũiti-inĩ wa thakame. Ngai ũkĩmahonokia na ũkĩmahe njĩra ya kũgerera nĩ tondũ wa wĩra wa moko ma ndungata ici. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ndungata ici Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndetĩkia thayũ na ũtugi wa Ngai ũrĩ hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Kũrĩ makorirwo makĩũrũra ndawa-inĩ cia kũrebia, no nĩ tondũ wa ciringi yaku ũrutĩte, nĩ tondũ wa sadaka yaku ũrutĩte, kiugo gĩgakinyĩrĩra andũ acio, makaga kũgerera njĩra ya mũro, makaga kũgerera njĩra ya rwaga, makaga kũgerera njĩra ya werũ-inĩ, makaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, makahonoka na makoimbũra na makoiga Jesu nĩ mwathani. Nĩ ũtũmĩte Ngai aheo gĩtĩo, nĩ ũtũmĩte rĩtwa rĩa Ngai rĩmenyeke, nĩ ũhũthĩkĩte kũruta wĩra wa Ngai, nĩ ũhũthĩkĩte kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai. Na niĩ ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa Ngai ehokeire kĩgongona, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩaku. Nĩ ũtũmĩte andũ akwanyu matige kũũrũra, nĩ ũtũmĩte andũ akwanyu macokanĩrĩre, ũkamethera njĩra ya kũingĩra nĩgetha marute wĩra, ũkamonera njĩra. Ngai arokũrathima na ũgatũma wĩra wa Ngai, oho ũgatũma wĩra wa Ngai andũ arĩa me mĩtaro-inĩ moime mĩtaro-inĩ, arĩa me ũmaraya-inĩ moime ũmaraya-inĩ, arĩa me njĩra-inĩ cia kũũra magacoka njĩra-inĩ cia gũtũũra, makaga kũgerera njĩra cia werũ-inĩ. Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega. Ngai witũ arokũririkana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ arokũhotanĩra. Wega wa Ngai ũroikara hamwe nawe, ũtugi wa Ngai ũroikara hamwe nawe, thayũ wa Ngai ũroikara hamwe nawe. Kiugo kĩa Ngai kĩrogũtongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ makorirwo makĩũrũra ũmaraya-inĩ, ũkĩhũthĩka we kũgũrĩra maikoroboni ĩno mahiga, akĩigua kiugo kĩa Ngai akĩmenya ndikũrũra ũmaraya-inĩ rĩngĩ. Ndikũrũra ũici-inĩ rĩngĩ, ndikũrũra cioho-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano rĩngĩ. Na nĩwe watũmĩkire. Ngai arokũrathima, Ngai witũ agwĩke wega, Ngai witũ akũririkane. Nĩwe watũmĩkire gũtũma kĩgongona kĩa Ngai kĩhande, nĩwe ũtũmĩkĩte gũtũma kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe riri. Ngai ndakae kũriganĩrwo nĩwe. Nĩ kũrĩ na wĩra mũingĩ ũrutĩte, kũrĩ ũgũrĩte karamu gaka, kũrĩ ũitĩte mahiga ma gwaka, kũrĩ ũgũrĩte mahiga ma microphone, kũrĩ ũgũrĩte maĩ ma kũnyua. Inyuothe mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai mwene thayũ, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Ngai aromũrathima na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Atĩ nĩ kwaga magĩte itũũra rĩa gũikara, ũkĩmahe itũũra rĩa gũikara, ũkĩmanyita na ũgĩka maũndũ manene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Kamũraini ga gatano gakoiga atĩrĩrĩ, na tũrĩ o mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tondũ wa ũrĩa marĩ ahũtu na makanyota, ngoro ciao ikĩenda kũhoteka thĩinĩ wao. Ũkĩnyita andũ aya marĩ ahũtu, ũkĩmahũnia, ũkĩnyita andũ aya marĩ anyotu, ũkĩmahe maĩ ma kũnyua. Ngai witũ arokũrathima. Nĩ kũrĩ andũ mehokeirwo wĩra mũritũ mũno wa kũnyotora nginya ngoro cia andũ, wa kũnyotora nginya mĩĩrĩ ya andũ. Nĩ kũrĩ mĩĩrĩ nyotie nĩ ũmaraya, nĩ ũmĩnyotorete na njĩra ya kumagaria ngumo ya Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ mĩĩrĩ nyotete nĩ njohi, nĩ ũmĩnyotorete na ũkamĩhe kiugo gĩa kũnyua, njohi ĩgathira thĩinĩ wa mũndũ. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega. Tondũ wa ũrĩa marĩ ahũtu na makanyota, ũgĩtũma marĩe na manyue. O ũguo noguo na itũũra-inĩ rĩaku ndũkae kũriganĩrwo, ona bũrũri-inĩ waku ndũkae kũriganĩrwo, ona gatagatĩ-inĩ ka arata aku ndũkae kũriganĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ ũteithĩtie makahota kwĩhumba, makahota kũrũgamia nyũmba ciao, makahota kũrera ciana ciao. Ngai witũ arokũririkana. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Jehova ngatho, nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Na tũracokeria Jehova ngatho nĩ tondũ kĩ? Nĩ tondũ nĩ mwega, na maũndũ marĩa twĩkĩte rĩ nĩ maũndũ ma kũgegania, nĩ maũndũ ma kũmakania. Ngai ũyũ nĩ akũprovideire, Ngai ũyũ nĩ akũhete indo, Ngai ũyũ nĩ agũtugĩte, Ngai ũyũ nĩ akwaramĩirie mĩhaka, Ngai ũyũ nĩ akũrathimĩire maũndũ manene, na nĩ ũgũthiĩ haraihu. Kũrĩ na riri ũrĩa Ngai witũ ekũrekereria, kũrĩ na ũhotani ũrĩa Ngai witũ ekũrekereria, tondũ Ngai nĩ ohorete, na Ngai kĩrathimo gĩake kĩrĩ moko-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ ahũtu nĩ wamaririkanire, arĩa marĩ anyotu nĩ wamaririkanire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rekei tũcokerie Jehova ngatho, nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene, nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa gũtũũra, nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ arokũririkana mũthuri ũyũ, Ngai witũ arokũririkana we mũtumia ũyũ, mwanake na mũirĩtu, Ngai aromũririkana na amũtoranĩrie wega-inĩ wa Ngai. Aromũririkana maũndũ-inĩ mothe, aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ndahingũrithia njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ ndaimono, ndahingũrithia njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ Caitani, ndahingũrithia njĩra ciothe cihingĩtwo nĩ andũ. Ngai witũ mũrango ũrĩa ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Ndaneana ũtũũro wanyu moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai ũrathimaga andũ arĩa wendete, tũrathime rũcinĩ rũrũ. We ũhotanagĩra andũ arĩa wendete, tũhotanĩre rũcinĩ rũrũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩnyihĩria mũno Mwathani, na twamenya nĩ tondũ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ twamenya tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Na ithuĩ arĩa ũkũũrĩte na ũgathura na ũkamũra tũkuga o ũguo, tuge rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani mũingĩ, mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Andũ aya nĩ kũrĩ andũ mathire moko-inĩ mao marĩa ahũtu makĩmahe gĩa kũrĩa. Andũ aya nĩ kũrĩ andũ mathire moko-inĩ mao marĩa anyotu makĩmahe gĩa kũnyua. Ti itherũ we wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Nĩ kũrĩ andũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matarĩ na mwĩhoko, watũmĩte moime mĩena yothe na yumaga rũhuho, makiuma irathĩro, makiuma ithũĩro, makiuma gathigathini, makiuma gũthini. No we wĩ Ngai tondũ moka moko-inĩ maitũ nĩ twamanyitire ũgeni. Taranda iria wanatũhe twanacionjorithia maitho-inĩ ma andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ kĩrĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ maitũ. Gũtũhotithia kũgayana na arĩa matarĩ. Gũtũhotithia kũgayana na kanitha waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũhandĩte kĩgongona gĩaku Mwathani, na no tũgũthiĩ na mbere na kũhanda kĩgongona gĩaku. Nĩ kũrĩ marutĩte wĩra mũritũ mũno nĩ tondũ wa kũheana indo cia gwaka kanitha waku. Nĩ kũrĩ andũ marutĩte wĩra mũritũ mũno, Jehova maririkane. Kĩgongona gĩkĩ kĩhandĩtwo kũgerera moko-inĩ ma hinya wa andũ arĩa wamũrĩte na arĩa kũũre, arĩa ũthurĩte na ũkaamũra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Andũ aya makoragwo makĩhũthĩra thimũ ici, makoragwo makĩhũthĩra thimũ ya paybill number, makoragwo makĩhũthĩra account number, makoragwo makĩnyitĩrĩra wĩra waku na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkae kũriganĩrwo nĩo mũrĩithi mwega. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ atumia aya. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ athuri aya. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ atumia aya. Ona ciana citũ ndũkae kũriganĩrwo nĩcio. Twĩ moko-inĩ maku we mũrĩithi mwega. Kũrĩ makorirwo makĩũrũra, no kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ Ngai gĩkĩmagarũra na magĩkindĩria. Kũrĩ makorirwo marĩ ahũtu na manyoteire wĩra waku, no kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ wĩra-inĩ wa moko ma andũ aya, Jehova Ngai ũkĩririkana kanitha waku, ũkĩririkana anake ũkĩmahonokia, ũraririkana atumia ũramahonokia, anake na airĩtu ũramahonokia, athuri na ciana nyinyi ũramahonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ. Nĩ ngatho tũgũgũcokeria mũrĩithi mwega. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ tuoiga ũtugi waku nĩ wa gũtũũra tene na tene, thayũ waku nĩ wa gũtũũra tene na tene, hinya waku nĩ mũingĩ na nĩ ũtũkinyĩrĩire Ngai witũ. Jehova mũthamaki mũrĩithi mwega, nĩ kũrĩ tũtũmĩte moime njĩra-inĩ ya werũ, nĩ kũrĩ tũtũmĩte moime njĩra-inĩ ya rĩũrĩro. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa wĩhokeire moko-inĩ maya. Jehova ahotithia kũũruta. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na project yothe ĩgiĩ kĩgongona gĩaku. Ndũkareke hagĩe ona ĩmwe gũthata, ndũkareke hagĩe ona ĩmwe kũhotoma, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa ma ngatongorio nĩ roho wa mũkoroko wa indo cia thĩ, nemwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa ũnjĩtĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkanareke andũ aya Mwathani moime wega-inĩ waku, moime njĩra-inĩ ciaku. Ndũkanareke mage gũgwathĩkĩra, ndũkanareke mage gũkũigua, reke matũũre njĩra-inĩ ciaku Ngai. Nacio irathimo ciaku Jehova nĩcio ndathĩrĩria igũrũ rĩao. Atumia aya reke mamũkĩre hinya mwerũ, athuri aya reke mamũkĩre hinya mwerũ, anake na airĩtu na ciana nyinyi reke mamũkĩre hinya mwerũ ũrĩa ũrekereirie kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia Ndakarutũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa, wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Hey, Ngai Weheragia ruo, Hey, ngarutũrũra ruothe, ngoro-inĩ ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ũnjehererie ruo. Nĩnjũĩ nĩũhotaga Weheragia ruo, ndĩna ma nĩũĩ ngarutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruothe ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga gĩthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. We mwĩhokeku Weheragia ruo, Ngai mwĩhokeku ngarutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ũnjehererie ruo ruo. Mũtũũrĩre-inĩ wakwa Weheragia ruo, nĩnjũĩ nĩũhotaga ngarutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo ũnjehererie ruo. Nĩma we nĩũhotaga we wĩ tha nyingĩ Ngai ndakwĩhokera ngoro yakwa njehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo, indaga ndĩthikĩire, ngoro ĩtarĩ na thayũ, mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo. El Shaddai Weheragia ruo, Oh, Ebenezer ngarutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Igua ihoya rĩakwa Weheragia ruo, ngarutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe, akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi, kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo, Mũrangĩri wa ngoro yakwa ngarutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nĩma wĩ tha nyingĩ Weheragia ruo, Jehova ngarutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, Njehererie ruo ũnjehererie ruo. Ngai wakwa Weheragia ruo, ngarutũrũra ruothe, nĩwe mwene ngoro yakwa ndakwĩhokera ngoro ĩno, njehererie ruo ũnjehererie ruo. Abba Baba Weheragia ruo, Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ ngarutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ndakwĩhokera ngoro ĩno, Njehererie ruo. ũnjehererie ruo. Thank kwambata Njothereirie kabiro Karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru Roho akirie kwambata. Matuko maithirero no maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamenye Roho akirie kwambata Njothereirie kabiro Karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru Roho akirie kwambata. Marũri nĩmoneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro Roho akirie kwambata Njothereirie kabiro Karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru Roho akirie kwambata Njothereirie kabiro Karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru Roho akirie kwambata. Ngai gũthera wĩ mũtheru We Ngai gũthinga wĩ mũthingu We Ngai kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku Ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Gũtugana Ngai we mũtugani Kũheana Ngai we mũheani Kũrathima Ngai we mũrathimi Ngũtuĩrĩtie ngona nĩguo ũtariĩ. We Ngai gũthera wĩ mũtheru We Ngai gũthinga wĩ mũthingu We Ngai kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku Ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Na gũtirĩ ũkũhana gũthera na gũthinga kwĩhokeka nawe mũtugi. Oh, Kũgitĩra Ngai nĩũgitagĩra, kũhonania Ngai nĩũhonanagia, kũhonokia Ngai nĩũhonokagia, ngũtuĩrĩtie ngona nĩguo ũtariĩ. Ngai we, We Ngai, Ngai gũthera wĩ mũtheru. We Ngai, We mũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Ũguo nĩguo. Gũthamaka Ngai nĩũthamakaga, kũrarama Ngai nĩũraramaga, kũhoreria Ngai nĩũhoreragia, ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera wĩ mũtheru. We Ngai, gũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera wĩ mũtheru. We Ngai, gũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndarehe magetha nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai ndarehe magetha nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndarehe magetha nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani agocwo. Ngĩtwo Pastor Monica Kuria. Mwathani agocwo. Ngetwo Pastor Josephine Thuo. Nĩ kesha tũramwĩtĩra kuma gũkũ Theophilus Church ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ Gĩthũrai gĩa 44 mweri-inĩ wa kerĩ, mweri 11, Friday ĩno ĩroka. Tũgakorwo na ndungata cia Ngai, Bishop John Gĩthire. Nĩ tũgakorwo na Reverend Rachel wa Kuria. Na theme ya kesha ĩno nĩ matukũ marĩa tũkoretwo, matukũ 40 ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, ĩrĩa twambirie tarĩki 3 Januari na tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria tarĩki 11 mweri wa kerĩ kana February, nĩyo Friday ĩno. We ũroria Gĩthũrai ĩkũ? Ũkiuma mwena wa town, ũroya ngari cia Kahawa West namba 44 ĩrĩa ĩrathiĩ Kahawa West, ũkaiyĩrwo haha soko Akon, guoko-inĩ gwaku kwa left wehũgũra nĩ ũkuona gĩbaũ gitũ kĩna rangi wa blue kĩandĩkĩtwo Theophila. Twĩ bara-inĩ biũ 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 biũ. Wĩrauma mwena wa Mũrang'a, mwena wa Thika, ũkaumĩra haha Roysambu, woye ngari ĩyo cia Kahawa West 44, namba 44 Kahawa West, noyo koya ĩgakũiyĩra stage ya soko Akon, maguta-inĩ ma Akon, mwena waku wa left noho tũrĩ, kana opposite ya Lista Supermarket. Wona Lista Supermarket ũkamenya wĩ mũkinyu. Kĩguo no ũkorwo ũkĩte na nduthi umĩte Gĩthũrai 44, umĩte mĩena ĩrĩkũ, waigwo hau stage-inĩ ya soko, wona Lista Ũkona opposite yaku no gũkĩrora kĩra bara ũkona kanitha wa Gĩthũrai 44. Twĩ hau mũkĩra wa bara, twĩ bara-inĩ biũ, ona woria no ũkerĩrwo. Niĩ Pastor Monica Kuria nĩ ngakorwo ho. Na niĩ Pastor Josephine Thuo nĩ ngakorwo kuo. Karibuni sana inyuothe mwĩharĩirie wakinya kana gũgoka kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Gĩthũrai kĩa 44 tarĩki 11 Friday ĩno ya mweri wa February mwaka ni wa 2022. Karibuni sana na Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. We Ngai gũthera wĩ mũtheru, we Ngai kũhotana nĩ ũhotanaga. Na ndatuĩria nyonete ũguo nĩguo Ngai ũtariĩ. Ngai nĩ arathimanaga, na ndatuĩria ngamenya Ngai ũyũ nĩ mũrathimani. Na Ngai ũyũ nĩ atwaranaga na andũ ake na ageka maũndũ manene. Ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩanyu, na thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩanyu. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Jehova Ngai witũ ngatho, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa harĩa Ngai witũ atũgeretie, harĩa Ngai witũ atũkinyĩtie, na Ngai erekeire gũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ngai erekeire gũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ngai nĩ ambanĩrĩirie na ithuĩ mwaka ũyũ na nĩ atwaranĩte na ithuĩ wega, na nĩ ndĩretĩkia nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Nduma ĩrĩa ĩkuo mwaka ũyũ nĩ tũkũmĩtuĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũru ũrĩa ũrĩ kuo mwaka ũyũ nĩ tũkũũtuĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai ũyũ nĩ arĩ ũhoti. Tũgakiuga tũcokerie Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Tha ciake nĩ cia gũtũũra. Ndakwĩra ũririkane nĩ kũrĩ na wĩra ũhetwo nĩ Ngai, na wĩra ũcio Ngai tondũ nĩ akũhete na ũgakorwo wĩ mũkũũre. Ũkũũrĩtwo wĩra-inĩ, ũkũũrĩtwo nĩ Ngai, wehokerwo taranda ũgatuĩka wa kũmĩonjorithia. Mwathani arogocwo. Tuiga nĩ kũrĩ andũ monganirio nĩ Ngai mĩena yothe na yumaga rũhuho, makĩrehwo moko-inĩ maku, ndwamathinĩkanirie, ndwamabacanirie. Ngai nĩ egũkũririkanĩra ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ wandĩkĩte. Tũraragia na mũndũ ũmwe mũthenya wa ira, ndĩramakirio mũno nĩ andũ, na ndĩrera Ngai arathime mũthuri ũcio. Aranjĩra we nĩ arĩ mũrigo wa wĩra wa Ngai, na ũndũ ũcio ndikwendaga kwaria, no reke ndĩũgwete hanini. Aranjĩra nĩ andĩkĩte andũ hakuhĩ 150, na andũ acio 150, mũndũ ũrĩa aheaga mbeca nyinyi mũno amũheaga ciringi 25,000. Mũndũ ũrĩa aheaga mbeca nyinyi mũno aranjĩra nĩ akoragwo na igongona rĩa aruti ake a wĩra. Bwana asifiwe sana. Ndĩramakire mũno. Na reke ngwĩre, nĩ wakinyire Jesũ akiuga ndirĩ ndona wĩtĩkio mũnene ũũ ona Isiraeli guothe. Aranjĩra aruti acio akwa wĩra nĩ ndĩmarutagĩra igongona, na nĩ thiaga kũmahotha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ndĩrarigwo gĩkĩ nĩ gĩtonga kĩa mũthemba ũrĩkũ, tondũ ona niĩ rĩ Na ndĩ mũtungatĩri rĩ, niĩ rĩu Gĩthirũ wa Nding'ũri rĩ, ndirĩ ndakorwo ngĩciria ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Bwana asifiwe sana. Na aranjĩra ndatũmwo kũrĩ we nĩ Ngai nĩgetha ngwĩre ũndũ mũna na mũna na mũna, na ũni guide ũhoro-inĩ wa igongona rĩrĩ rĩa aruti akwa wĩra, nginya mũirĩtu ũrĩa wĩ gwake nyũmba. Nĩ tũraririe mathaa maingĩ mũno mũno, mĩgambo ĩ ruo, mũgambo wa kwĩnyihĩria Ngai. Mwathani arogocwo. Aranjĩrire niĩ bishop ndioka gũgwĩtĩĩra, na ngĩkuona YouTube nĩ kwarĩrio ndarĩirio nĩ Ngai na mũgambo. No akĩhĩtũka ũguo, by the way, aranjĩra ona ndege ndigũkwĩra nĩ ndĩ kana ndirĩ, no Ngai andũmĩte kũrĩ we. Na anjethete ihinda rĩa mĩeri ta 2.5, akahũra thimũ ngoya, ngama nĩ ngũkũhũrĩra, ngahũra nake agakorwo nĩ ingĩra handũ. No rĩu ira nĩ twakĩaririe last week, tũgĩkĩrana tuonane ira. Ariũ na aarĩ ithe witũ, kũrĩ andũ maratungata Ngai ona mena ũtonga mũnene, kũrĩ andũ maratungata Ngai ona mena indo nyingĩ mũno cia thĩ. Tiga ithuĩ tũraremwo nĩ gũtungata Ngai nĩ maciringi. Kũrĩ andũ mena thahabu na betha, no no maratungata Ngai ũyũ. Ngai ũyũ nĩwe ũgũkwambararia na nĩwe ũgũgũtuga na nĩwe ũgũgwĩka maũndũ manene. Ũndũ ũcio ũramakirie mũno, atĩ nĩ ndutagĩra na nĩ ndĩrutagĩra aruti akwa wĩra igongona rĩa first fruit. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, na andũ nĩ akũre, ariũ na aarĩ ithe witũ. Na ndũkone mũndũ erebo ya igũrũ mũno wĩcirie tarĩ mũhoi wa caitani, tondũ andũ metĩkĩtie tarĩ caitani ũrĩ indo. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ nĩ twĩhokeirwo maũndũ marĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai. Nĩ twĩhokeirwo maũndũ marĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, me manene kana me manyinyi. Cokeria Ngai ngatho, tondũ kwĩna ũndũ ũngĩ Ngai arenda gwĩkĩra moko-inĩ maku, kwĩna ũndũ ũngĩ Ngai arenda gwĩka na moko macio maku. Ndũgatuĩke kĩhingo gĩa kĩrathimo gĩaku. Mwathani arogocwo. Na aranjĩra nĩgetha ecirie, ndeciririe ũhoro ũcio tene, ecirie kũrutagĩra andũ ake gĩcunjĩ. Nĩ hĩndĩ ndathomithanirie ũhoro wa Ayubu. Aranjĩrire acokerete YouTube ciakwa kuma tũkĩambĩrĩria. Nĩ hĩndĩ twathomithirie ũhoro wa Ayubu, ũrĩa arutagĩra ciana ciake igongona, na nĩ gĩthomo kĩrarĩ kĩa juicy. Aranjĩra niĩ ndarorire ciana iria ndĩ nacio, iria cinjĩtaga dadi na ciĩtaga mũtumia wakwa mam, tondũ nĩ mararĩa na makanyua kuma moko-inĩ makwa, ngĩona ona ici nĩ ciana ciakwa. Rĩu arendaga advice. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ maramathia Ngai ũtukũ na mũthenya. Ngoiga atĩrĩrĩ, andũ ta aya no gũkorwo mararĩ werũ-inĩ, no tondũ waku we na ciringi icio ciaku 5, nake ũcio ũngĩ ciringi ciake 10, mũkagũra kanyamũ gaka, mũkagũra microphone ĩno, kiugo kĩu gĩgakinyĩrĩra mũndũ, gĩkamũkũra ũkombo-inĩ, mũndũ ũrorũra, mũndũ ũnogete, mũndũ ũhũmĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkae kũira wĩra ũcio Ngai akũhete, ndũkae kũnyarara kĩrĩa Ngai witũ ekĩrĩte moko-inĩ maku. Na kenaga wamenya nĩ woete mwana wa mũndũ ũkamũingĩria handũ kana ũkamwethera njĩra. Ndũhithĩte taranda yaku tĩri-inĩ. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai witũ, tondũ nĩ mwega, tondũ nĩ mũtugi, tondũ tha ciake nĩ cia tene na tene. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa makoragwo magĩkaĩra Ngai, mũkayo wao ũgakinya igũrũ, igũrũ narĩo rĩgatha thĩ, we ũgakorwo nawe nĩ ũrabatara mũndũ wa wĩra, ũkamuoya na ũkamũhangĩra harĩa wagĩrĩirwo. Kana ũkamũtwara harĩa wĩtĩtio mũndũ wa wĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai. Ndĩronire ona gũkorwo na mũirĩtu wa wĩra wa nyũmba nĩ kĩama kĩa Ngai. Mbeca icio mũheagwo na ũkĩmũhatagĩrĩria ciringi icio 5,000 nĩcio irĩagwo kwao. Nĩ igũragĩra mamu wao gakuo ga thigũkũ. Mwathani arogocwo. Ona nĩ ũiguaga ciana ciao ikĩhũrĩra mũirĩtu wao ũrĩa mũtongu thimũ na arutaga wĩra wa nyũmba ciringi ngiri cigana. Ndũkananyarare kĩndũ gĩothe gĩũkaga moko-inĩ maku, nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Mawĩra mangĩ ndutagĩrwo nĩ andũ nĩ mekagĩra ngoro ĩno yakwa hinya. Ona ũgũthiĩte gwĩtĩo, ona ũgũthiĩte kwĩyambararia ũkanyiha, ũkareherwo mũndũ wa gũgũcokia thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkanyiha ũkera Ngai nĩ thengio. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ tũrĩ o mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũririkane keca itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Gĩthũrai 44. Ngai witũ nĩ egũtũhotithia na nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai atũtongorie. Tũrathiĩ hwaĩ-inĩ Gĩthũrai 44 kũmathia Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ, magĩgĩkaĩra Jehova tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte, nake akĩmateithũra mĩnyamaro-inĩ ĩyo marĩ nayo. Makaĩra Jehova nĩ tondũ wa ũrĩa marĩ na thĩna mũingĩ na nĩ tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte. Andũ acio morĩire moko-inĩ maku, na no nyende ũthikĩrĩrie we wandĩkanaga, na we wĩna andũ kuma erĩ gũthiĩ na igũrũ, na we wandĩkanaga ũkĩbutanaga, ona niĩ njiguĩre ho, tondũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũraria. Mwathani arogocwo. Andũ acio nĩ gũkaĩra makaĩire Ngai. Ngai akĩigua gũkaya na gũthaithana kwao. Ngai akĩrora akĩona nĩ harĩ mũndũ wakwa wĩna mũgũnda mũnene gũkĩra ũrĩa wa Boazu, na nĩ kũrĩ na mũndũ wakwa ũrakaĩra harĩa werũ-inĩ, nĩ ngũmanyitithania. Ngai akĩmũnyitithania na mũndũ ũcio, kana Ngai agĩkũnyitithania na mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio imĩte kwĩ Ngai. Rĩrĩa ũramũherithia na rĩrĩa ũreka ũru, menya nĩ Ngai ũragera ngero. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ gũkaĩra makaĩire Jehova, na makayagĩra Jehova nĩ tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte. Ngai akĩmoimĩrĩria moko-inĩ maku, kana Ngai akĩmoimĩrĩria moko-inĩ makwa. Mwathani arogocwo mũno. Ngai akĩmateithũra mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa ya mathĩna, agĩũka kũmahũmũrĩra harĩ we. Wĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ kũrĩ andũ mahũmũkĩire moko-inĩ maku matũmĩtwo nĩ Ngai. Kũrĩ andũ mahũmũkĩire moko-inĩ maku mateng'eretio nĩ werũ. Kũrĩ andũ mahũmũkĩire moko-inĩ maku mateng'eretio nĩ thũ ya thĩna. Nĩ kũrĩ mahũmũkĩire moko-inĩ maku mateng'eretio nĩ school fees, no ũkĩhota kũmarĩhĩra. Ngai witũ arogocwo na aroneneha. Nĩ kũrĩ mateng'eretio nĩ mathĩna matiganĩte, no moka harĩ we makĩhũmũka, no ũkĩmahe maĩ ma kũnyua, ũkĩmahe gĩa kũrĩa, na ũkĩmahe nguo cia kwĩhumba. Ngai witũ arokũrathima. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai na gũcokeria Ngai ngatho. Angĩkorwo harĩ mũndũ wanahũnĩra moko-inĩ maku, harĩ mũndũ wananyuĩra moko-inĩ maku, harĩ mũndũ wanehumba gakuo karĩa ũragũrĩte ira, ũkona mũndũ ũcio njaga ũkamũnengera ko. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũhotanĩre, na Ngai ũtũririkane. Nĩ kũrĩ andũ mahũmũkĩire moko-inĩ maku nĩ tondũ wa mbeũ njega ĩrĩa ũhandĩte. Cokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ Ngai egũgĩkwĩhokera angĩkorwo ũyũ wa mbere nĩ wĩhokekete. Tiga kuona tarĩ wabici ũrahinga, tiga kuona tarĩ wĩra ũrathira, nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria. Nĩ hĩndĩ wĩra ũrambĩrĩria. Tiga gũkua ngoro, tiga kũrwo nĩ hinya, ndũkae gũteta. Mwathani arogocwo. Ndũkae gũtarĩra Ngai magongona marĩa ũrutĩte. Ndũkae gũtarĩra Ngai taithi ĩrĩa ũrutĩte. Ndũkae gũtarĩra Ngai offering ĩrĩa ũrutĩte. Ĩra Ngai nĩ wega, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Tondũ nake angĩgũtarĩra marĩa agwĩkĩire nĩ kũmaka ũngĩmaka. No cokeria Ngai witũ ngatho, wĩrute gũtuĩka mũndũ wa gũcokagĩria Ngai ngatho. Wĩrute gũtuĩka mũndũ wa kwambararagia Ngai. Wĩrute gũtuĩka mũndũ wa kũnenehagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ ritũ, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ. Ũririkane nĩ kũrĩ andũ makaĩire Ngai na mekwerekerio kũrĩ we. Wamathinĩkania nĩ thĩna waku. Wamathinĩkania nĩ thĩna waku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ megũka kũrĩ we mena ruo rwa ngoro, tiga kũmathinĩkania, mamũkĩre. Nĩ kũrĩ andũ megũka kũrĩ we mena maũndũ matiganĩte, manengere kĩanda gĩaku marĩrĩre kĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ magĩgĩkaĩra Jehova tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte. No ũririkane ona mathĩnĩkĩte manengeragwo mũndũ wa matongoria. Isiraeli rĩathĩnĩka rĩanengerirwo Musa. Nĩ ũtuĩkĩte Musa wa mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũtuĩkĩte Joshua wa mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũtuĩkĩte ũteithio harĩ andũ a Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arokũririkana na agwĩke wega. Nĩ ũtuĩkĩte ũteithio kũrĩ kĩgongona gĩkĩ. Ngai arokũririkana. Nĩ kũrĩ andũ merutanĩirie mũno mũthenya na ũtukũ. Kũrĩ andũ maheanĩte mĩgũnda ya makanitha. Kũrĩ andũ maheanĩte mahiga, makaheana thimiti, makaheana indo ingĩ nyingĩ. Kũrĩ maheanĩte maru mao, matiroima maru-inĩ, magĩthaithanĩra wĩra ũyũ. Tondũ tũrĩa tũrathomire mũthenya wa ira, mũrango wanahingũrwo nĩ Ngai nĩ ũhingũrirwo. No ũmenye ũkĩingĩra ndũingĩraga wĩ wiki, ũingĩranagia na thũ. Ngai witũ arokũririkana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ arokũhotanĩra wĩ harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩwe wamateithũrire mĩnyamaro-inĩ ĩyo yao. Mĩnyamaro-inĩ ĩyo marĩ thĩinĩ wayo nĩ Ngai wamateithũrire. Na tondũ amateithũrire, amanengeranire moko-inĩ maku. Akĩmanengerana moko-inĩ maku. Ũguo menyerera wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Menyerera ngoro icio ũnengeretwo nĩ Ngai. Menyerera andũ aya agima, ciana, anake airĩtu aya ũnengeretwo nĩ Ngai mamenyerere, nĩgetha magocithie rĩtwa rĩa Ngai witũ, nĩgetha matĩithie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩgĩkaĩra Jehova tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte, nake akĩmateithũra mĩnyamaro-inĩ ĩyo marĩ nayo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, tondũ wanatũma mũndũ anyamarũrwo mĩnyamaro ĩrĩa enayo. Wanatũma mũndũ oime ruo-inĩ rũrĩa arĩ naruo. Wanatũma mũndũ arĩe na anyue na ehumbe. We wanatũma mũndũ ehumbe. Wananengerwo maratathi CV ũthiĩ ũgethere mũndũ wĩra, ũgathiĩ ũkamwethera wĩra na ũkoneka. Na kũrĩ angĩ manacitarũra. Ndũkanoe CV ya mũndũ ũmĩtarũre tafadhali. Tiga rĩu nĩ kwegega maũndũ nĩ magĩũkire ma online. Kwĩ hĩndĩ ngĩanengeranio CV ũnoge, ũgathiĩ ũgĩtũnganaga na maratathi macio mendetio ma kuoha nyama, ũkonaga CV yaku na kabica nĩyo ĩroha nyama mbucĩrĩ ya hau hanyu. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tũtuĩke ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ ateithũrĩte andũ akamerekeria moko-inĩ maku. Ngai nĩ ateithũrĩte andũ akamerekeria wabici gwaku, akamerekeria kambuni-inĩ yaku. Ngai witũ aromũririkana na amwĩke wega. Na nĩ ihinda rĩa gũcokeria Jehova ngatho, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai ũyũ, nĩ ihinda rĩa kũnenehia ũtugi wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia riri wa Ngai, nĩ ihinda rĩa gũcokeria Jehova ngatho tondũ nĩ mwega na ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana matangĩteithia nginya sisters ciao? Nĩ andũ aigana matangĩteithia nginya brothers ciao mena mathĩna? Nĩ andũ aigana matangĩririkana arĩa maciaranĩirwo nao? Nĩ andũ aigana matangĩririkana andũ a itũũra rĩao? No we nĩ ũririkanĩte na arĩ your sister, ũkamũruta gĩcagi, ũkamũrehe Kahawa West, ũkamũrehe Gĩthũrai, ũkamũrehe Zimmerman, ũkamũrehe kũrĩa kũngĩ. Kuma hau akambĩrĩria mũtũrĩre, agathiĩ akũrĩte, agathiĩ akũrĩte, ũkamenyaga nĩwe wamũrutire gĩcagi. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ kũrĩ ũngĩ Ngai arakwĩhokera wĩra mũritaritũ mũnenanene na wĩra wĩna umithio. Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega. Tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamũraini ga gatano. Tondũ wa ũrĩa marĩ ahũtu na makanyota, ngoro ciao ikĩenda kũhoteka thĩinĩ wao. Kwĩ hĩndĩ mũndũ agaga thayũ, kwĩ hĩndĩ mũndũ agaga gĩkeno nĩ tondũ wa ng'aragu, kwĩ hĩndĩ mũndũ agaga gĩkeno nĩ tondũ wa kwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No we ũgĩtuĩka gĩkeno harĩ mũndũ ũcio waheire kamũtu, waheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwathani arogocwo. Kamũraini ga gatandatũ nyingĩre ka mũgwanja. Magĩgĩkaĩra Jehova tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte, nake akĩmateithũra mĩnyamaro-inĩ ĩyo marĩ nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ ndarĩ mũhũtu na ndwaheire gĩa kũrĩa. Na ithuĩ tũkoria, Mwathani, niĩ itakiumire nguonete, itakionire mũndũ wĩna mĩcumarĩ moko agĩũka kũhoya gĩa kũrĩa. Itiakĩonire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ai, Jesu ndingĩamũimire. Jesu rĩ, ndingĩamũimire. We ũke kũhoya maĩ ngũime, we ndingĩkũima, we ũkĩrĩ Ngai. Ũke kũhoya gĩa kũrĩa ngũime, ai ndingĩkũima, ona ti kaba ngĩruge cabaci ona gũtarĩ mũtu. Bwana asifiwe sana. Ndokire gwaku ũkĩnyita ũgeni, ũkĩhe maĩ ma kũnyua, ũkĩhe irio cia kũrĩa, na ũkĩhe nguo cia kwĩhumba. Nĩ rĩ wokire ngĩkũhe nguo cia kwĩhumba? Nĩ rĩ wokire Mwathani niĩ ngĩkũhe irio cia kũrĩa wĩ mũhũtu? Nĩ rĩ wokire tondũ ndiumire nguonete? Akerwo, nĩ waririkana mũthuri ũrĩa wokire hau nja mũhũtu? Ũcio nĩwe ndarĩ thĩinĩ wake, nĩ ndamũtũmĩte kũu. Ũkamaka na kũrĩa angĩ ũthinĩkanagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ũreke tũcokerie Jehova Ngai witũ ngatho hamwe nĩ tondũ wa ũtugi wake. Gũtirĩ igongona rĩkenagia Ngai ta igongona rĩa gũcokia ngatho. Igongona rĩa kwambararia Ngai nĩ igongona rĩa kwĩnyihĩrio mũno. Tiguo ũguo rĩu tũrathaka narĩo, tũgetaga andũ 500 atĩ twathiĩ gũcokia mũndũ areka cokia ngatho, na ngatho nĩ ciakwa. Niĩ nĩ njũĩ ũrĩa Ngai anjĩkĩire. Ngatho nĩ ciaku na Ngai waku. Rĩu nĩ igongona rĩaku rĩa thiri na Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩũĩ ona nĩ ũbatiĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Ngai nĩ thengio na nĩ ngũruta igongona rĩa ngatho tondũ nĩ ũhotithĩtie kwandĩka andũ na arĩ erĩ, na nĩ ndĩmarĩhaga, ndĩmacerithagĩria mũcara. Ngai nĩ thengio tondũ nĩ hotete kwandĩka andũ 10 na gũtirĩ ũrĩ wacererwo nĩ mũcara. Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ mokire marĩ ahunyũku gwakwa, na rĩu ndoraga ngona mahanire nyanya ya iganjo kũrura, marurĩte makarorana hamwe. Kũrĩ andũ mokire me 1 GB, rĩu nĩ 3 GB. Hĩ, Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ ndarutire bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ngĩmatwara bũrũri-inĩ ũrĩa ndĩ. Ngai nĩ thengio. Na ndiamamburũkire na ndirĩ kĩndũ ndametirie, no kũmethera ndametheire njĩra na njĩra ikĩoneka. Ngai nĩ thengio. Nĩ ndanyitire mwana wa mũndũ ngĩmũruta Nairobi, ngĩmũtwara Amerika, ngĩmũtwara Canada, na ndiamburũkire kĩndũ na ndietirio nakĩ, ndendaga o gũteithia. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩ wahotire gwĩka ũguo. Tondũ nĩ kũrĩ aingĩ makona chance no matihotaga. Nĩ kũrĩ andũ mena indo nyingĩ mũno No matingĩrora athĩni, matingĩrora atumia ndigwa. No we nĩ wĩhokeirwo nĩ Ngai kĩgongona, nĩ wĩhokeirwo nĩ Ngai wĩra. Cokeria Ngai ngatho tondũ wĩra ũcio nĩ ũraũruta. Mwathani arogocwo. Magĩgĩkaĩra Jehova tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte, nake akĩmateithũra mĩnyamaro-inĩ ĩyo marĩ nayo. Mwathani arogocwo mũno. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja, na tũrĩ thĩinĩ wa Thaburi 107, na rĩu twĩ kamũra-inĩ ka mũgwanja, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, kĩrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩgetha tũtungate Ngai, na kĩrĩa twĩhokeirwo nĩgetha tũgoce Ngai twĩ thĩinĩ wakĩo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nake akĩmatwara o na njĩra nũngarũ nĩguo makinye itũũra rĩa gũikara. Andũ acio mathĩnĩkĩte makĩrutwo werũ-inĩ njĩra ya rwaga, akĩmatwarithĩria njĩra nũngarũ, na matwarithĩrie njĩra nũngarũ magĩkinya handũ ha gũikara. Ta njĩra ũgĩconfirmwo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ta njĩra nũngarũ. Haiya, ndamũtwarithĩirie harĩ mwarĩ wa ithe witũ mũthĩni ũyũ wakwa, kĩahũthĩra kiugo kĩu nĩgetha ũnyite. Ndamũnyitithia moko na mwarĩ wa ithe witũ rĩ, nake mwarĩ wa ithe witũ akĩmũtwarithia na njĩra nũngarũ, agĩtigĩrĩra nĩona ha gũikara. Ũkerathimĩrwo. Ta njĩra Ngai agũconfirmĩte mũthenya wa ũmũthĩ, agagũtua njĩra nũngarũ, tondũ ndũrĩ maũndũ ma cocoro ũgeraga. Ta njĩra Ngai anyitithanĩtie nawe mũthenya wa ũmũthĩ, ũkanjitĩra mahiga rori 50 cia mahiga, ũkanjitĩra mahiga rori 10 cia mahiga, ũkanjitĩra mũthanga. Ũguo rĩ, harĩ na mũbango Ngai anyitithanie nawe, tondũ nĩoĩ ihinda ta rĩrĩ nĩngakorwo ngĩaka kanitha. Nawe ũkĩmenya ndũgũtinda ũkĩrĩa marĩgu, ũkanyita ũgaita mahiga, ũgaitaka. Ngai rĩ, angĩgũtua njĩra nũngarũ, nawe ũtuĩke wa kũgererwo nĩ wĩra wa Ngai, Ngai ndangĩgũtiga ũtheri. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ manehokerwo andũ makameka ũru. Bwana asifiwe sana. Aingĩ manehokerwo ciana cia ndigwa magaciĩka ũru. Aingĩ manehokerwo atumia a ndigwa matuĩke njĩra, atumia acio a ndigwa magerere njĩra-inĩ ya mũndũ ũcio, nao magatuĩka nduma na magatuĩka ruo na kĩeha na maithori. No we Ngai angĩenda gũgũtua barabara yake igererwo nĩ andũ aingĩ, nĩ igererwo. Ta rĩu niĩ Ngai anduĩte bara yanyu kũgerera inyuĩ mũmĩgerere nĩ tondũ wa ngoro ici cianyu, nĩ tondũ wa ũhonokio. Ũngĩũka ũkore njĩra ĩno nĩ ihiga, nĩ ũgũthĩnĩka, na ũrigwo kaĩ ndahĩtirie. Mwathani arogocwo. Ũguo noguo nawe Ngai agũtuĩte njĩra, na Ngai nĩ arakwĩhokera ũndũ ũngĩ ũrĩ na hinya, na Ngai nĩ arakwĩhokera ũndũ ũngĩ ũrĩ na ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrĩa wona mũndũ oka gũkũria kĩũria, haiya, Ngai nĩ kũndua wandua njĩra ya mũndũ ũyũ, reke ndĩkĩmũgaidi wega agerere ahĩtũke, tondũ maandĩko nĩ moigĩte ona ndũkanahĩtithie mũgeni njĩra. Bwana asifiwe sana. Hagoka mũndũ, ĩhĩ, ngwendaga ũndeithĩrie mwanaĩ, one wĩra onokorwo nĩ handũ wa kũhata. Ngai nĩ gũgũtua gũtua njĩra ya bamĩrĩ ĩyo. Tiga kũritũhia njĩra ĩyo tondũ ti yaku, nĩ Ngai ũgũtuĩte. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Mwathani arogocwo. Na Ngai atwarithagĩria andũ ake na njĩra nũngarũ. Nawe wetĩkĩra gũtuĩka njĩra nũngarũ ya Ngai, ũkũhũthĩka nake Ngai, rĩtwa rĩake rĩtĩo na rĩkumio, nawe ũtũũre ũtĩĩkĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka njĩra nũngarũ. Andũ aingĩ manarega gũtuĩka njĩra nũngarũ igererwo nĩ andũ, manahinga. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ hona ta gwitũ gĩcagi, ndĩna andũ aitũ aingĩ mũno me Amerika, ona angĩ twahunjagia nao. Wathiaga gwĩtia namba ciao cia thimũ ũkagirio. Ndũkae gũtuĩka nĩ ũrahoya mbeca na andũ arĩa me icagi-inĩ nĩ mũgwĩtĩkania nani ũguo. Ũkonaga rĩngĩ ona ũrĩa wĩ rũraya ndarĩ na rũu, no ende mũno kwaria nawe, no andũ ao magagwĩkĩrĩra rũirigo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe nderire mũthuri ũmwe, andũ aya mũragiria twarie nao nĩo marĩtwetha. Akĩrigwo atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio ĩgĩthire nawe ũhanaga atĩa? Rĩu andũ me rũraya marĩũka gũgwetha Kenya, rĩu nĩ inyuĩ mũnjethaga. Mwathani arogocwo. Ona angĩ maconokaga mũno, mathiaga gĩkundi-inĩ, harĩa wathire gĩkundi-inĩ agĩkorwo gĩkundi kĩu nĩ gĩthikagĩrĩria mũno, akĩũrio akiuga, hĩ, mwanake ũyũ nĩ ndĩmũĩ nĩ wa gwitũ. Akĩrwo we nĩwe ũmwe wa arĩa oigaga magiragio thimũ cianyu. Akiuga ĩĩ nĩguo, mami witũ ndamũheire. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũkĩaragia. Ĩtĩkĩra gũtuĩka njĩra nũngarũ ĩna Ngai, na njĩra to ĩyo, na njĩra ti ĩmwe, njĩra nĩ nyingĩ iria Ngai angĩkũhũthĩra nacio. Igererwo nĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte njĩra ĩno ya Theophilus ĩrũngare, tondũ njĩra ĩno rĩ ĩbataraga mbeca, nĩ mbeca, na gũtirĩ njĩra yakagwo gũtenjetwo mũthingi nĩgetha gũitwo mahiga, gũitwo kwaraganio wega, na nĩgetha rami ĩgĩitwo na ĩkĩnyoroke. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩra ũrutagwo. Njĩra ĩno andũ aingĩ makĩmĩgerera rĩ, menya nĩ wĩra wa moko maku. Kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai egwĩka igũrũ rĩa moko macio maku. Mwathani arogocwo. Kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai egwĩka igũrũ rĩa moko macio maku, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tiga gũtuĩka mũndũ wa maheni, tiga gũtuĩka mũndũ wa ũhinga, tiga gũtuĩka mũndũ wa ithiũrũrĩ, ithiũrũ nyingĩ. Reke njĩra ĩyo ĩgererwo nĩ Ngai, tondũ nĩ ũhonoketio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho na kũmwĩra nĩ thengio, tondũ nĩ watuire ndaraca ya gũtũma mũndũ ũrĩa ringe harĩa, nĩgetha hagĩe mũndũ ũngĩ wa gũka gũkinyanga ndaraca ĩyo yaku. Cokeria Ngai ngatho ũmũthĩ, nake Ngai agĩkwĩhokera maũndũ macio, kũrĩ maũndũ maku megũkorwo mahingũkĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũrathima na Ngai witũ arotũririkana. Akĩmatwara ona njĩra nũngarũ nĩguo makinye itũũra rĩa gũikara. Ngai ndahĩngĩcaga andũ ake. Ngai witũ akũgeragĩria njĩra theru, no we wehokerwo ũtuĩke njĩra, ũkahana mũndũ wa ngeta, arĩa mahũragĩra andũ ngeta barabara-inĩ. Akorwo nĩ mũirĩtu agerera moko-inĩ maku wĩ mũndũrũme, ũkamũhũra ngeta kana. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ mahũrĩirwo ngeta njĩra-inĩ ĩno nũngarũ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate njĩra-inĩ ĩno nũngarũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo na wĩmenye. Ũmenye nĩ ndagereire moko-inĩ ma ng'ania akĩhũrĩra ngeta hau. Wĩrute ho, wĩre Ngai nduta haha, tondũ nĩ ndahũrĩirwo ngeta barabara-inĩ ĩno. Ngeta ũtangĩkĩhũrĩrwo nyũmba gwaku, nĩ njĩra-inĩ ĩrĩa Ngai akũrekereirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Njĩra ici nũngarũ nĩ tũtigei kũhũra andũ ngeta arĩa twanengerwo. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana managerera moko-inĩ maku ũkamahũra ngeta, na nĩ njĩra megwethaga. Nĩ andũ aigana managerera moko-inĩ maku ũkameka ũru. Nĩ andũ aigana managerera moko-inĩ maku ũkaga kũmanyita ũgeni. Nĩ andũ aigana managerera harĩ we ũkamathinĩkania. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai witũ, nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũracokeria ngatho, nĩ tondũ ũtugi wa Ngai nĩ wa tene na tene, wĩhokeku wa Ngai nĩ wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kanana, Thaburi 107 mũraini wa kanana, o ta nĩ macokerie Jehova ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake na maũndũ ma magegania marĩa ekaga ciana cia kĩrĩndĩ. Andũ acio maneanwo magerere njĩra-inĩ cia Ngai, njĩra-inĩ iria nũngarũ, na we nĩwe njĩra ĩrĩa nũngarũ ya Ngai. Ũguo nĩguo twoiga. Nao mahũmũka macokagĩrie Jehova Ngai ngatho. Nĩ thengiũ Ngai, ũranengeranire moko-inĩ ma mũndũ mwega, ũranengeranire moko-inĩ ma mũndũ ũtanjũĩ na aranyita ũgeni, ũranengeranire moko-inĩ ma mũndũ wĩna tha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩrĩa mũndũ ũcio arambararia Ngai, aracokeria Ngai ngatho, gĩtina kĩa barabara nĩwe, gĩtina kĩa ihonokero rĩa mũndũ ũyũ nĩwe. Kwĩhokeka gwaku gũgatũma ũrutwo riri-inĩ ũcio ũngĩ, ũgatwarwo riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. He mũndũ ũmwe ndĩrerire ndingĩhota gũikara itegwaka makanitha, na ndingĩhota gũikara itekũhingũra makanitha, tondũ ona ingĩrĩkia kũhingũra njatha-inĩ njigua ngĩenda gũthiĩ hau hangĩ. Ndahingũra Kawangware, tiga nĩ aruti a wĩra rĩngĩ mogoraga mũndũ, ũkaigua ũrenda gũthiĩ kũu kũngĩ, ũkaigua ũrenda gũthiĩ kũu kũngĩ, ũrĩkie wĩra, tondũ wĩra ti gũikara handũ hamwe. Bwana asifiwe sana. Ndũgaikare ta wĩ kĩnji-inĩ, ũkarutwo rebo-inĩ na ũgatwarwo rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, ũgatwarwo rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ na atũmwo matiahurũkire. Mwathani arogocwo mũno. Ingĩkira ũguo ndĩcirie ndirĩ na project ya kanitha, niĩ ona no ndware, na ndingĩkũhenia atĩ ngorwo ndirĩ na kĩwĩra kĩ mbere yakwa kĩritũ gĩa kanitha. Ai, mũngĩũka kũnyona harĩa thibitarĩ, no rĩrĩa ndĩ na kĩwĩra kĩritũ ngĩaga na breakthrough ya maũndũ mothe, tondũ nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai ahete, nĩgetha andũ aingĩ mone ihonokero, nĩgetha andũ aingĩ mone gwa kũhoera Ngai. Na nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ, mwĩto ũcio wĩ mũritũ mũno, arĩa managererio koro-inĩ cia Ngai, tondũ nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ ũgũthiĩ na ũgaka na ndũramaka. Niĩ na kanitha wa mirioni 200 nĩ ngwaka na ndĩũtige hau, njoke thiĩ ningĩ hau haha ndaka wa 200, harĩa naho thiĩ njake wa mirioni 500 na ndĩũtige hau, na ndingĩmaka. Ta njatha-inĩ twaka nĩ twanegenirio mũno nĩ atungatĩri, mũgaka kĩgongona kĩigana ũguo, ũgacoka ũgatiga ka bishop ũhanaga atĩa, ũcio nĩ wĩra wakwa rĩu. Ngĩmwĩra ũyũ ti wĩra wakwa, na ndingĩhota gũkindĩria arĩ na arĩ ithe witũ. Ũguo na kũu mũrĩ no ndĩroka. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai witũ athondekeire, na nĩ ngwenda ĩikare ĩ nũngarũ nĩgetha ĩgererwo nĩ andũ aingĩ. Nake Ngai akĩhe andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nake, andũ matarĩ ũhinga, andũ matarĩ a kũnũha ciana, andũ matahana irimũ rĩrĩa rĩa nyakondo, rĩrĩa rĩrĩaga mbũri na ciana. Bwana asifiwe sana. Njĩra ĩno nũngarũ Ngai nĩ agũthondekeire, na we nĩwe njĩra ĩrĩa nũngarũ, na we ĩria ĩrĩa yaku rũngaria biũ. Bwana asifiwe sana. Njĩra ĩrĩa yaku rũngaria biũ. Ningĩ twathiĩ Kawangware twaikaranga ngĩũka ngĩrwo ningĩ nĩ watiga gũkũ, ningĩ nĩ watiga rĩu, ningĩ nĩ wathiĩ 44. Ona 44 ĩyo rĩ wonekaga Sunday rita rĩmwe. Kũrĩ na andũ megũka kũu nĩ tondũ wa Pastor Monica maigue kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ wa Pastor Josephine, nĩ tondũ wa Reverend Lecho. Niĩ njĩra yakwa ĩrĩa hetwo nĩ Ngai ngamĩruta wĩra na ngoro theru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũkanaigue ruo. Ndani ndirĩ ruo rũu. Ona kwĩ mũndũ wanjĩrire atĩ nanga nĩ mbeca ũkoragwo na nyingĩ cia gũitanga. Ngĩmwĩra ndirĩ kĩndũ. Ici mbeca itithondekagĩrwo kwa mbarĩ ya nding'ũri. Nĩ cia Ngai, thahabu na betha nĩ cia mwathani. Niĩ ona ndirĩ kĩndũ gĩakwa hũthagĩra. Thito yakwa no njihũru. Nĩguo ndamwĩrire. Hũthagĩra indo cia baba. Na ariũ na aarĩ a maitũ arĩa twĩtanĩtio nao nĩ mokaga na ithanjĩ rĩa kũgita. Angĩ nĩ mokaga na mũcumarĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩra ũyũ ti wakwa. Njĩra ĩrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai njĩra nũngarũ, mĩgerere ũtegwĩtigĩra. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanarute wĩra wa Ngai wĩna roho wa ũiru. Na ndingĩgũthaitha ũrute kana ngũinamĩrĩre ũrute. Ũcio wĩra ndingĩruta, ndingĩona time, tondũ time ĩrĩa ndĩnayo nĩ ya kũinamĩrĩra Ngai. Nĩ tondũ wa njĩra ĩno nengeretwo nũngarũ rĩ, ĩgerere andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Ĩgĩe na ũkũũri. Harĩa kamũraini ga kerĩ, arĩa akũũre nĩ Jehova nĩ makiuge ũguo. Bwana asifiwe sana. Arĩa akũũre nĩ Ngai nĩ makiuge ũguo. Kanitha ti kĩndũ gĩa gwĩtĩa nakĩo, kĩgongona ti kĩndũ gĩa gwĩtĩa nakĩo. TV ĩno ti nyamũ ya gwĩtĩa nayo. Haha hatirĩ wĩra, maitho-inĩ ma Ngai nĩ peanuts. Tondũ ndirathiĩ ngĩgeithagia andũ bara tondũ nĩ niĩ mwene Theophilus. Nĩ njĩra, na njĩra ĩno nĩ ĩrũngarĩ, ĩingĩrie andũ muoyo-inĩ wa tene na tene, no ti kĩndũ gĩa gwĩtĩĩra andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũkũũre na ngũũre. Na twakũũrwo ithuothe tuge ũguo, na tuge nĩ tũgũcokeria Jehova Ngai witũ ngatho, na nĩ tũkũnenehia Ngai witũ, nĩ tũkwambararia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanegũthe gĩthũri ũngĩnengerwo njĩra ya kũgereria andũ. Ũngĩhokerwo njĩra ya kũgereria andũ, ndũkanetĩĩre andũ. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe twĩrĩgĩte kwaria nake, ndĩmwĩtaga wa Gatua. Margaret Gatua arĩ USA. He kiugo anjĩrire na ndamenyire. Akĩnjĩra we rĩrĩa gũtungata Ngai kana rĩrĩa ekũgerera njĩra-inĩ cia Ngai nĩ aiguaga ũndũ wa mwaũka, nĩ aiguaga ũndũ athengio thĩinĩ waguo. Ngĩthikĩrĩria statement na ndoima hau njiguaga ningĩ gũthiĩ na mbere na gwĩka ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nyona oh, andũ nĩ aingĩ ete, andũ nĩ aingĩ mena koro ya Ngai. Angĩ nao ũkamaiguithia makaigua makanyita, na mararĩ mahiga momũ, marahanaga mahiga ma nyaigĩ. Mũndũ ũcio anyita agakenaga agĩka ũndũ ũcio, tondũ nĩ wĩra wa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, we nĩwe ũtuĩtwo njĩra nũngarũ, na nĩ ũgũtũma andũ aya magĩthiĩ kũruta magongona mao ma gũcokia ngatho thĩinĩ wa kamũraini ga kanana, tondũ karoiga atĩrĩrĩ, o ta nĩ macokerie Jehova ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Magĩthiĩ gũcokeria Jehova ngatho rĩ, megũthiĩ na magongona mao ma ngatho, megũthiĩ na magongona mao ma icunjĩ cia ikũmi, megũthiĩ na magongona mao ma first fruit, no we nĩwe kĩhumo kĩa indo ici. Ũguo nĩwe ũrekereirie, nĩwe ũtũmire Jehova athiĩ akagocwo, nĩwe ũtũmire Jehova athiĩ akambarario. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega ona Ngai agatũheaga na agatũhotithia kwandĩka andũ mamwĩtigĩrĩte, nĩgetha rĩrĩa wamarĩha magathiĩ makaruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi kũrĩa marutaga. Na mũtikahane ahunjia selfies mandĩkaga andũ na makamera no nginya ũtaithi gũkũ. Wandĩkwo supermarket-inĩ ya mũhunjia ũkerwo no nginya ũrute taithi gũkũ. No tigai kuoha andũ. Tigai kuoha andũ. Ta rĩu ithuĩ tondũ tukanĩtie tũrĩ andũ a makanitha maingĩ. Ũgũkĩoha mũndũ nĩkĩ? Nĩ tamaa yake. Bwana asifiwe sana. Tamaa ni ya nini? Sio wote wanafanya Theophilus. Nĩ tũkoragwo na andũ a thabatũ. Agathiĩ akaruta kũmwe na ũkĩririkana gũthiĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ti akũrehere harĩa harĩa ũrutaga. Bwana asifiwe sana. Athiĩ acokerie Jehova Ngai wake ngatho hau. Although nĩ kũrĩ mũtungatĩri wanjĩrire nĩ ũrimũ mabatiĩ gũikio kĩnji-inĩ wamarĩha makagerera hau makĩrutaga gĩcunjĩ. Mũndũ ũcio ekũruta na ngoro theru wakĩmuma freedom yake. Ũcio na takĩrĩ ũrimũ, ũcio nĩ ũtũti, nĩ gũcong'iha hakiri. Bwana asifiwe sana. Ohora andũ. Ngai agĩtũma Musa kwĩ Firauni akĩmwĩra rekereria andũ aya akwa mathiĩ makandungatĩre, mathiĩ makandutĩre magongona. Andũ arĩa wandĩkĩte tiga kũmaboci mathome gwaku, tiga makĩendire. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaritũhĩria njĩra, na tondũ mũndũ ũyũ ena guoya, tondũ rĩu ningĩ aga gũthoma Theophilus nĩ ekũbutwo wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na arĩa twandĩkĩte nĩ aira, ona tũtirĩ mũndũ tũragia. Tiga tũrore ngoro yaku na meciria maku tũmenye muoroto waku nĩ gũtungata Ngai, tũtingĩkũnũha. Bwana asifiwe sana. Magĩcokeria Jehova Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake na maũndũ ma magegania marĩa ekaga ciana cia kĩrĩndĩ, nawe ũkerathimĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra atungatĩri nĩ mahatagĩrĩria andũ mĩcara-inĩ, nĩ mahatagĩrĩria andũ nginya ona gũtuĩka makĩatĩka mao na kĩna maũndũ maingĩ mao. No kerwo ũrute gĩcunjĩ gĩa ikũmi kũu. Ũcio nĩ watho wa kwanyu kanitha, no ti wa gũkũ. Ĩ naguo watho wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũraturwo ũmũrĩhaga ngiri 20, ũraturwo nĩ ngiri icio igĩrĩ mamũtungatĩri ũngĩ wĩna harĩa gĩcagi agĩthiĩ gũcirĩa. Ũkoiga ndũngĩmathũkũmĩra me toro. We matirĩ toro. Nĩ njĩra ĩthondeketwo nĩ Ngai, na we nĩwe ũtuĩtwo njĩra nũngarũ. Amen. Kamũraini ga kenda gakoiga atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie wega na ũnyite. Nĩ amu ngoro ĩrĩa ĩna nyota nĩ amĩhũnagia. Ũ Ngai, ngoro ĩno ĩnyoteire gwĩka wega, Ngai ũyũ nĩ amĩhũnagia. Ngoro ĩno ĩnyoteire gũtungata Ngai, Ngai ũyũ nĩ amĩtungataga. Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩrĩa hũtu rĩ, agakĩmĩiyũria maũndũ mega. Ũguo hũta rĩ, to wa irio. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ nene. Atĩ nĩ amu ngoro ĩrĩa ĩna nyota nĩ amĩhũnagia. Ngoro ĩrĩa hũtu rĩ, agakĩmĩiyũria maũndũ mega. Wanyotera maũndũ ma Ngai, Ngai nĩ egũkũhũnia. Ngai nĩ egũkũiyũria maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ manyotaga nĩ kũruta, na nĩndarĩkirie kũmenya ũguo. Nyota ũcio wĩnaguo wa kũruta wĩra wa Ngai, kũheana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndũgathira. Nake Ngai arĩiyũragia ngoro yaku maũndũ mega. Nake Ngai arĩiyũragia ngoro yaku maũndũ ma ũtugi. Nake Ngai arĩiyũragia ngoro yaku ũhonokio. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ manyotaga mũno nĩ kũruta, nginya mũndũ atarutĩte igua atararĩo nĩ mũtwe. Nĩ ndĩmuonaga. Tondũ nĩ ũnyoteire gwĩka ũndũ mwega, tondũ Ngai nĩ agũtuĩte njĩra nũngarũ. Harĩ ũmwe wanjĩrire ageragia kũrĩa atarutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 akaremwo. You see, nĩ kũnyotera gwĩka ũndũ ũcio tondũ nĩ twaragia na andũ aya nĩ andũ a Ngai. Nĩ maheaga mathĩna mao ma mĩrutĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkona mũndũ ũcio nĩ anyota. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ amu ngoro ĩrĩa ĩna nyota nĩ amĩhũnagia. We ũranyota gwĩka wega nĩ tondũ wa gwĩka wega, Ngai nĩ arĩkũhũnagia. Hatirĩ ũndũ ta nganja. Ngoro ĩrĩa hũtu rĩ, agakĩmĩiyũria maũndũ mega. Ngai egũkũiyũria maũndũ mega nĩ tondũ nĩ ũnyoteire maũndũ ma ũthingu, nĩ ũhũtĩire maũndũ ma ũthingu. Maũndũ mega nĩmo megũka igũrũ rĩaku, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ũguo wĩna ũndũ mwega na mwagĩrĩru wa gũcokeria Jehova Ngai witũ ngatho, wa kwambararia Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa nyota ũrĩa ũtũhete wa kiugo gĩaku na kwenda kũruta indo citũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Nĩ nyota ũtũhete. Arĩa matarĩ anyotu nĩ kũhenania mahenanagia, nĩ megwĩka no matiĩkaga. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ aya maragia ũrĩa kũrĩ tondũ nĩo matuĩte njĩra nũngarũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya ũrathimĩte na ũkamehokera maũndũ manene na ũkamatua rĩũrĩro kũrĩ andũ arĩa marĩ na mathĩna, makorĩra moko-inĩ mao na makamatuga na makameka wega. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwega Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Nĩ watũma tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ, nĩ watũma tũmenye maũndũ maingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Reke tũikare tũnyoteire kiugo gĩaku, reke tũikare tũhũtĩire kiugo gĩaku, nĩgetha ũtũiyũrie na maũndũ marĩa mega. Ndũkanareke Mwathani nduĩke kĩhingo njĩra-inĩ ĩno ũnete, nĩ kũndua ũnduĩte njĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke andũ aya magerere njĩra-inĩ ĩno, nawe ndaria kĩrathimo Mwathani gĩgakinyĩrĩra andũ aya. Andũ aya makaya indo ciao nĩ ihurunjũkĩte ũgacicokanĩrĩria nĩgetha matikagĩe na nganja na wĩra ũrĩa ũtũhete mũthamaki wa thamaki. Matikagĩe na nganja na kiugo gĩkĩ twaragia ũhoro wakĩo. Ndũkareke andũ aya maũndũ mao mahune, ndũkareke indo cia andũ aya iharagane, reke indo cia andũ aya icokerere imakinyĩrĩre nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩ mbere na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtwĩhokeire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa aruti a wĩra arĩa ũtũhete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ marutaga wĩra ũyũ nĩgetha magũkenie na marakũrutĩra wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya na ngoro theru na meciria mega. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa aruti aitũ othe a wĩra, arĩa nyandĩkĩte na arĩa andũ aya mandĩkĩte, ũtugi waku reke ũmaigane, marĩ mĩciĩ-inĩ, marĩ mawabici-inĩ, kũndũ guothe kũrĩa marĩ, thayũ wa Ngai ũrogĩa nao. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku. Riri na gĩtĩo nĩwe ũheanaga. Hinya waku reke ũingĩhe igũrũ rĩa ũtũũro witũ na ũiyũrie ngoro ici citũ maũndũ mega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ hau na no wende kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai honokia. Nĩ matua mega na marũmu ndatua makumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩakwa. Nĩ ndoimbũra na ndoiga Jesu nĩ Mwathani, ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wamahonokia na wamaingĩria muoyo-inĩ wa gũtũũra. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha amarĩithagie, amatungate na amamenyagĩrĩre, na nĩgetha thayũ na ũtugi wa Ngai wonekanage. Na nĩgetha ũkamahe muoyo wa tene na tene, mahotithie kumbũra gũkũ thĩ, nĩgetha ũkamoimbũra igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkuonana mathaa ma hwaĩ-inĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũrai 44 keca-inĩ. Ngai amũrathime na ndũkaigua hingĩrĩrĩkĩte, tondũ ndĩrona andũ maroria kĩũria kana nĩ wega mũndũ kũruta igongona rĩa ngatho. Tũgĩcokia ngatho gũtirĩ na thĩna, no ũhũthĩre namba ciakwa, no ũhũthĩre cia Reverend Rachel, na andũ arĩa mahũthagĩra paybill namba nĩ mũtũkenagia mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo mũcemanio wanyu na Ngai, tume kahora tũrorete Gĩthũrai 44, na no tũrathiĩ na mbere na mahoya, na no tũgũkorwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũrĩ na prayer kesha, na ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha tũtungate Ngai. Ndamwĩrire tũtigũteanga mahinda, ngĩona andũ aingĩ anyu matinataũkwo nĩ atĩa, ngĩona andũ aingĩ anyu matinamenya nĩ atĩa, no nĩ nguga o rĩngĩ gũtirĩ na ihinda tũgũteanga, nĩ tondũ nĩ njĩra tũtuĩtwo njĩra nĩ Ngai andũ aingĩ mamĩgerere. God bless you. Bye bye. Shalom, shalom, shalom.